Thegi muno twacokereria turathi na mbere gutheruka na twina Willy Kamau auma okoria mwena wa Rwaka tuke twarie cia uteti kana utongoria undu mwe na biashara tumenye mundu mwe mathonaga atia na haria turakunywo ri tukahanirira haria kira hinya mundu tugakiwa ni ha riu ri bona Willy yes ada Central Kenya tuuga tugirora wega ri matiri kindu kira tungita na githungu trade market no kundu kwina macani kwina kahua neguo na makorofia kwina kundu kuragio ginya mahua thukuma na ukuri mulitikire nyingi ne nyingi biu he kundu kura kabici na ukina gofu waru kune muingi biu na kucia ni tuhonagia Kenya neguo tukinyete hatu gakorwo atiriri gutiri handu kindu kira tungiaririria nakio neguo kana tuge tarudo ni ando Machakos mambire go package muthanga muthanga biu muthanga wa ruwi neguo no ithuĩ andũ aitũ mũndũ arathigina biu thigino yake igaitĩka ũguo rĩ akirima waru rĩ akirima karati rĩ akirima kabici na thũkũma rĩ kahũa niko rĩu gatororokirie biu rĩ tutie turakinya handũ ha gwĩtĩra indo iria tũrĩmaga ta Central neguo mahĩtia mokĩra ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta history ndĩkũheanagia na no ũhũthĩre history ĩkwĩre wĩ haha nĩ ũndũ wa kĩ actually wĩ haha nĩ ũndũ wa history na no gũkwĩra ũngĩaga gũcenjia nĩkĩo ũiguaga we shall change the course of history twĩke ũndũ mwerũ ũngĩrora history ya kahũa trademark itũ yarĩ kahũa Central na tũgĩthoma hĩndĩ ĩrĩa twathomaga primary rĩ mwalimu witũ nĩ ndirikanaga ciugo ahũthagĩra atwĩraga kahũa getagwo black gold nĩ mbeca hau niho ndamenyeire uhoro wa broker cia kahũa atĩ nĩcio ci mbeca gũkĩra arĩmi a kahũa kaũndũ kau ndakaiguire the first time ndĩ primary school ũngĩrora kahũa ũrĩa karĩmagwo rĩ tarĩu we nĩ wĩ beneficiary kwanyu nĩ kuma kahũa koguo kahũa ndithomithĩtio nako no nĩ ũndũ wa kĩ tondu nikarekere riu nikamunyirwo exactly na gatirura goro karago tondu ri ona ko ri ho nikiroraga neguo ndu gatingirora tondu ariri gutire hindi ugitura urima utuagira ng'ombe mundu ungi agokaga kama na niguo guthiaga gutuike ati wira waku no kuhonia ng'ombe waire wathie gukama ugakora karia ukameirwo te mukamo ikwa neiba iria ni rithirire uguo niguo kahua kahanire gwitu na nikio wonaga ungiuka guku gwitu Kiambu urore miena yothe ya Githunguri uke kundu guothe taru gwitu Rwaka ni kwarimagwo kahua tene riu kwamerire nyumba ti kweta Kiambu road ri ngurikana miaka iho igana ona ndikire mithiu muno ona ko hakiro gatinai riu tawira kuria Kiambu na Kiambu road ri yandi shamba cia kahua miena yeri akiri guo kwa normal taru nyonaga haria thindiguo mwena uyu handu hari kahua kaingi muno na riu niho mwameririe moro inene ta kihau riu niyo economical activity area igwitu Kiambu especially haria he hakuhi na Nairobi nikana andu matinda makiruta wira Nairobi ri magoka tukamahekira makari harojini ire ko yetagwo kiria Kiambu iyo ya hakuhi na riu iyo niyo the major economical activity thini wa Kiambu aria ma koromena bahati me hakuhi na Nairobi Central mundu wi Murang'a ri ndungiaka broti kahua karia kamuthomithĩirie ciana ri akiona ni gute akimunya guku unguka gwitu kwa mami witu ni Githunguri kuguo gwaturaga kahua ni mamunyire kahua makiiga ng'ombe kwahandirwo thara no ng'ombe nayo ni rariha tondu ni ramutigiria mbeca ni ramuthomithiria ciana na kono uririkana miaka iho ri ni maugite ate kumunya kahua ni illegal maugite uguo niki kahua ni gaku no gatira guteithia tondu riu itonga iria handire ta broker iria ya mbeca cia kahua ri mira arimi makimenya na ithuĩ tukuhereria ki mita-ini no amenya ũngĩtinĩrio gĩtingi makimenya nĩguo mũĩ kana ithuĩ tũgũtinĩria harĩa gĩtingi makihinywo mũkiha no magĩtinĩria harĩa gĩtingi-inĩ that is what under the bridge no kũrĩ ona mĩgũnda ĩtigarĩte mĩingĩ mũno Central tondu Murang'a gwaka nyumba broti na apartments ko stige guteithia kuria kari okuo ni tukwendwo tukorwo twi shareholders na stakeholders a mbeca iria cionekaga na kahua
watho tuthengerie broker ici ciehandire mundu wothe gwatuikire ari thondeka mabilioni ma mbeca na kahua kandu na hatire kahua thondekaga ni tondu ni ahingukire akimenya nja cia ruraya uria guthiaga agiuka guku gwitu agithesa either tumenye twita andu a Central kiria tugika andu itu makorwo me economically empowered tondu Highlands ogrora even in terms of environment na weather Central Province is one of the most fertile kundu kuria gukoragwo na mbura gutire weigi wa mbura ti kundu kuhiuta kuria ku ni twagiriirwo gukorwo tukihunia not only Kenya ni twagiriirwo gukorwo tukihunia East Africa irio na Central ika no turakigeria bebe Brazil na sukari ona hau niho ngukaga ngukura horo wa history ya kahua gakimunyu gatikarakorwo gatirateithia andu itu makianjia kuingira horo wa farming cia matumbe ni horo wa cia nguku no I can tell you this for a fact gutire kundu kurimagwo matumbe maingi ma biashara ta Kiambu na Central gutire kundu kwina iria ringi ta Central uco riu ringire Rift Valley no guku gwitu ukirora riu ningi ni rianjitie kuhutio ta riu ndagonie turika kuri horo wa matumbe arimi matumbe ndirakora goko studio no uria inene mundu ihuritie matumbe guta kanta ta ithatu no ni mathuku niguo ati na matumbe mundu ngigite ati omohorithie barabara mundu ucio ara kombora itinga rikeja irima ria guthika matumbe mau ni ndirani horo ucio he handu bado taiguire tondu riri tondu matumbe mundu tire Uganda na ni muramahirira utharu fiu muramahingurira wega mahe fiu muri mwakia bure ati goko nitukwendwo tumenye atiriri ituyuranie ngwiraga ma no gituhonokia gutire kindu kingi tuhonokia tigama na mere turari uhoro umuthi tondu nima miaka igana egoka no yo mere ekahuthika na andu matigeciria muno tondu you don't need to think so hard kwari uhoro wa nitukwendwo tumenye no uyu urugamaga Central Province o matue kwiyukiriria akamagutha o matue kwiyukiriria na kahua hindi iyo makaguthwo riu ni matue kwiyukiriria na matumbe na nguku no rimi makaguthwo ni tukwendwo tumenye atiriri ino thu itu no tondu ni kurona ni atiriri it is very clear now thu itu ndire na kuunja thu itu within our boundaries na reke ngwire Mwangi hindi ciothe ungikorwo wi mbara-ini thu ya nja ndikana kumakie utangikorwo na thu iria gatagati-ini wa kaunti yaku urauga mwe hamwe arauga mwe hamwe imoete iguru tiria kuringa urio ngi wenwe exactly na nikio turoga atiriri ni tukwenda to petition President Uhuru tumwire atiriri gitera riu Central tondu riu nowe wi hari iguru riu yarakineganire arero ukuzi atutaki ati riu ndiratongoria bururi mugima no ona kiria kuria akiaria ri ndaragio horo wa bururi mugima aragio horo wa Central ari horo wa Central akirwa atiri na akirwa arera horo ucio ri to horo wa Central tu naguo akiri na wa bururi mugima tugwika atia nego tugo petition President tumwire atiriri riu rora interest cia andu a Kiambu rora interest cia andu a Murang'a rora interest cia andu a ki protect their only source of income ithu na tutiuragia maundu maingi gwi thirikari tukiario horo wa no gitira murimi uria wi kuria gitira mbembe ciake gitira kahua gake gitira nguku ciake ni getha iyo mugikuyu wa Central tu gwiyukiria akaguthwo watu kwiyukiria akaguthwo kahua ndakwira ni kaguthirwo riu kiria economic area activity atigeirwo nayo ni iraguthwo ni tu riu ni tugwitia protection kuma gwi president na tukauga mundu wothe urenda giti tondu Central niyo ina muhiki tuke twirwo atiriri mundu uyu tuguthaga ri ugutwikira atia mundu uyu tungirirwo ri tucoke ndui kwirirwo tikuneo niguo tugikirwo tucoke tutigwo matawa-ini tugeka atia riu hindi yakinya riu rimu gutire kindu kiega ta mundu wi giti-ini tha ici tondu gutire mundu easy kuruta hindi iyo mundu wothe wi MP tha ici Central mundu wothe wi governor tha ici ni agereirwo na mundu wothe urenda giti kiria kia hari iguru 2022 tondu ni mathina maitu ri na angikorwo thirikari-ini ri miaka eno etatu ri nikie gukorwo gutwikira gutunyihanyihiria mathina maya ndakanoke gutwira atiriri nie ni ngumu tondu ni hinya uriku ngiakenda ati ahota guturutira gukira uria naguo tha ici koguo ri ni manjie guturutira wira na nikio president atinda akiuga siasa inyihanyihe andu marutirwo wira ki miaka eno etigarite nigetha ona ugiuka kuhoya giti hindi wengi ni tukona at least ni hena uria weki urekire ni ndugatuhoya miaka ingi 5 na ingi 3 tha ici ya kuruta wira na gutire kindu gwikira andu ni tukihera mwana wa Central ri na Kenya region ri no menya mutu ni urabatirire na iria iguru
mutu uraumire kuma ciringi 90 we 110 na 11 Mukenya ni wao na iria ni rambatirio nario kwina mbembe kuria cirabutha cirathuka I mean I know the rest muratwira mbembe cia ori irathukira makumbe thikani agatwira ati makombe ni maihuru ati mbembe ni nyingi no nao athia mutu magatwira gutire mbembe nikio mutu wabatira naguo no atwira ma ndakwira atiriri thina uria gune andu gukira ugaturwo hihinyetwo ni kiratu na ndurauga ukauga ni ndirahinywo ni kiratu kiria kingiteithia andu tha ici the kind of revolution we need in this country ni kumenyana na thina maitu na tuma address mathina maitu tukimoe na tumenye riu twanjie kuma address tutiga gweterera andu fulani matu addressire ithuĩ wenyewe twanjie kuma address tukinye muico andu acio othe mena ite ni manjie gwika something about our problems right now tutige gutura na kindu kingi tucoke tumenye thu itu no tondu he ni kuronania he na thu we have an enemy here and we need to identify the enemy na tumuithie ithuothe na nikio turauga atiriri hindi ria mutu wanjirie kuhutio ri na gutire na mbeca ri what is that telling you riu no wahutia andu riu haria matafati riu no kiria riu uroya ni mwihoko wa andu uroya na gutire kindu kiuruta riu kunjia kudina mundu utari na mwihoko aiguaga I have nothing to lose hena ciugo ciahuthirirwo ni president juzi kahinda gatahatukite muno akiuga we need to fix this problem otherwise andu ni makwanjia gwifixira that is to say president augaga atiriri abeni mutie na siasa abeni mu fixire andu mathina maya mao tondu ni mekwanjia gweka atia ni mekuma overwhelm ni mekumarituhera maremwo ri gutiri undu mangika eni na tutigeterera tukinya haria Sudan irathire haria ni riu ithari eni no menye mathira street ni undu wa kiria mugate kuongererwo na kiki wari mugate na beturu kuongererwo riu hindi ria wanjia kuhutia irio ciata na gutire na mbeca iyo ni danger in waiting riria twahuta riu biu riria twahuta na kwina mbembe kuria na ndakwirire principle imwe ya itonga ici cikoragwo thirikari-ini uria itonga ituraga itongaga ni kutonga na mathina maitu ciringi ici twendi irongereirwo iguru ungitwirio muno hena hari irathi eni tajira atiriri Kenya ni rio gutari kana ni purchasing power tutari iria ci Kenya tutingenina kuharia ni kutuharitio na ngwiraga the biggest resource in a nation ni kindu gitagwo the people na kindu gitagwo mugunda twina mugunda kwina no tuhota kurima and why are these problems coming is it that andu matiri empowered wathie kuri ukangi ukigwa ndu maheagwo fertilizer wathie kuri kungi ukaigwa ngane marihirwo thire wa kiria guku gwitu central ri na tutire thina wa mbura pasi ri niki tutahota kuhunia bururi wa Kenya tondu hindi ria andu aria angi matari na irio guturia andu wa central province me economically active ni kuma empower such that gutire handu 47 counties gutire county iraga irio ni undu wa drought tondu ithuĩ twendwa central ni tuiganite tuhunie Kenya na tuhunie East Africa eni no tufati gukorwo twikinya handu atitaru gwatuika ni kwagia riua county icio ingi ati hau niho twatokera atandwa central miaka 55 ri guturite kurite ni horama mai maya maturaga moraga tukiaria uhoro wa ng'aragu Kenya ri for 55 years my friend what are you telling me tufati gukorwo tukigwa thoni riu twagirirwo tukaigua ati kundu thi fulani ndire na irio tugatuma msaada wa irio tukamatumira irio for 55 years ati thini wa Kenya kwina andu marakua ni ng'aragu ati tuna no tukorwo na central hahetaga mbura kwina tiri munoru ana county ici ingi cingiguraga irio kuma guku gwitu what are you telling me my friend kwina thina nene makwitikie kwina thina ai matha maitu magithira Nigiri, gwenda ukirora kamera iyo, umere kigo kia mwisho. Niguo. No mere atiriri. Tiguke uraga tondu mutunu wa haica ai, ya nire haica ai. Niguo. Na ngwihoka wiki ino petrol ukora kia haica. Ya kwi utagatho. No muhaka, uria guthiete no muhaka. Ya tu hope de gukorwo ikiambatira. Niguo. Umere kigo kia mwisho. No kimere kaundu kangi ugienda. Ni thengio muno mwiroreri witu rucine rwa umuthe. Nigenaga tondu twaragia na ruthiomi rwa andu aitu ruthiomi ruraiguikana haria central province yothe ya ruma miaka 55
tungirora uria twikite na Central ti maundu maria twagirirwo gukorwo twikite na Mugikuyu ni ugire ingithua ndongoria ikinyagira nyeki ni tukwendwo twanjie kurora utongoria haria kuma haria iguru ngina haha thi tondu president ni atindaga akiuga siasa ciambe cigwo kando andu marutirwo wira uria ithu turenda kurutirwo Central ni tukorwo tu economically empowered o ta andu aria angi akuria kungi andu itu ndimurie na gitio haria mwahihinyirwo mukauga ni mwahihinywo haria mwaigwa mutina twarithio wega mukauga mutina twarithio wega tondu tungikira no gwithina wingiraga Ngai amurathime haria hothe muri mundu haria arutaga wira Ngai akuonekere na thengio muno bwana Wili Murori na ithui hau no twakorwo tugitirira tabarira ino nginya muthenya wa rucio ureme gukumia no gethe cia mutwe waigania cia muture rucio no kiaririra no tutirenda rucio rwakorwo kiaririra tondu twina thirikari na twina atongoria twathurire tukura ugakorwo kimenya rucio rwaku ni rwega rucio rwa ciana ciaku ri ni rubangiku wagikorwo wario muthi no itina kinyanda tondu na stress cia ciana ciaku ri ikare yake muthenya wa rucio ninge tumugwa muno kutabarira mai kuigwa thana kuma muci munene wa Gikuyu TV gaucokeria ngatho muno gutwe mahinda maku mathaa maku ndu muno matu na maitho maku wagitikira gututhikiriria tukiaria cia bururi na tukiaria maundu maria marakorwo maikuhutia nginyagia muthenya wa rucio ri tutikionane thengio muno Mwangi bisa